Ni Njohi ĩrĩa ĩrahithũkirio ituura-ini rĩa Goodhope kaunti-ini ya Naivasha ĩkĩrĩtwo maratathi-ini na ĩrakuĩtwo na nduthi ĩkerekerio tauni ya Naivasha. Njohi ĩno ĩrahithũkirio nĩ maabitha a borithi marĩ mũngũrĩro-inĩ wao ta mutugo rĩrĩa marendire kũmenya kĩrĩa kĩrarĩ maratathi-ini macio na kũhithũkia njohi ĩyo ĩrĩa marekũĩra yumĩte bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Nĩ matũnganire na kibikibi na andũ erĩ na mamerũgamia no makĩmoragia ciũria mona makaratathi ma gũkuĩte na moima na njohi ambayo tureciria yumĩte kwa bũrũri tũrigainie wa Uganda. Ekuirwo acio nĩ maranyitirwo na gũcoka gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha kuria metereire kũhingũrĩrwo thitango na ũthuthuria na kinyi ũkambĩkwo nĩguo kũmenya mũthemba wa njohi ĩyo na kĩhumo kĩayo. Nothe nĩ manyitirwo na mahingĩirwo borithi ya Naivasha na rũciũ nĩ merekeire gũkinywo igoti-inĩ. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na akoria Akenya gwĩthema na tũrĩa-nĩme arĩa marendia njohi cia ngungo na gũkorwo makĩmenya mũthemba wa njohi iria maranyua, kuona njohi nyingĩ nĩ itwarĩte andũ kaburi-inĩ na angĩ kũra maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Nduta wa Nyuthe.